Hĩndĩ ya icera rĩa President Uhuru Kenyatta kaunti-inĩ ya Kirinyaga mambura-inĩ ma Mashujaa, ũthũrimi wa waki wa ndemu ya Thiba nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ekire. Ndemu ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kũrĩkĩrĩra mũico-inĩ wa mwaka ũyũ, na ĩno nĩ riboti ĩigĩte arĩmi a mũcere kaunti-inĩ ya Kirinyaga na mwĩhoko wa kuongerera magetha mao ma o mwaka. Nĩgetha tũrĩmage maita merĩ he mwaka. Gĩtũmi nĩ tondũ gũtirĩ mũcere nĩ ũndũ mweri wa mũgwanja mũcere nĩ wathũkire nĩ kwaga maĩ. Kwoguo nĩ tũretĩkia 2022 nĩ tũkahota kũrĩma season igĩrĩ. No ona kũrĩ ũguo, arĩmi nĩ macakaĩte kuongerereka kwa onjoria arĩa marendia mũcere kuma mabũrũri mangĩ, ũndũ ũrĩa ũramauna moko tondũ thogora wa mũcere wao nĩ wa igũrũ gũkĩra wa mabũrũri mangĩ. Ũkona kinya rĩu maroka na mbei ya thĩ kinya gũtũkĩra. Ũkona ithuĩ nĩtũrahinyĩrĩrĩka mũno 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 tondũ marete gũkũ ithuĩ tũtikoragwo na market. Kwoguo tũkaga kũgĩa customer arĩa anene arĩa mabokagĩra na marori, tũgakorwo rĩu na agũri aya anini. No tũboe thirikari ĩtwakĩre kĩganda kĩragũra white rice nĩketha ta gũkũ tũrathĩĩra kwa director tũgakorwo tũramenya twathĩa mũcere kũna kũndũ twathi kwendia mũcere wa white rice. Tondũ mũcere wa pande ũgũragwa ũgũragwa kũrĩa gwa sacco na tũtingĩbota gũtwara mũcere wa white rice. Thogora ũyũ wa igũrũ maugĩte ũracangĩrwo nĩ ũritũ wa kũgũra indo cia ũrĩmi, ũndũ ũmwe na wĩra mũritũ ũrĩa marutagĩra mũcere wao nĩguo ũkinyanĩrie ikĩro cia ngumo ĩrĩa ũkoragwo nayo. Mwea ĩtwĩcirie ũboro wa bataraica na nĩgetha tũkĩrĩma tũkabota kũrĩma na mbei ya thĩ na tũkabota gũkorwo twĩna mbeca twĩigĩire cia gũtũma tũkinyakinye mĩcere tũtikendagie mĩcere na haraka. Ũkona mũrĩmi atũraga na mathirĩ ndahotaga kũrĩha marũni makathira tondũ bataraitha thaa ici tũragũra 4000 na mũcere ũgĩũka gũkethwo ĩ tũkaga kwendia ciringi 50. Weka mathabu na nĩguo tũrakombora ĩka goro ũgakora mũrĩmi nĩ gũcina aracina atĩ ndarĩ hĩndĩ areyũkĩrĩria atangĩkorwo ena kaũndũ enako kangĩ ga gũtũma aigaige kamũcere ta ihinda rĩrĩ. Ihinda-inĩ o rĩu arĩmi na onjoria a mũcere marathiĩ na mbere na gũkenerera kweherio kwa watho wa kabiũ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ wambĩrĩirie kuongerera baita yao ya o mũthenya. Na nĩketha tũbote kũruta wĩra mathaa 24 tondũ tũkĩrutaga wĩra mathaa 24 tũtarĩ na kũbingĩrĩrio nĩ tũkũbota kũruta wĩra mũingĩ gũkĩra ũrĩa tũrarutaga tondũ tũrarutaga twĩna limit. After kũhingũrĩrwo ũtukũ wĩra nĩ ũracokereria tondũ acio nĩo customer aitũ. Ithuĩ tũgũragĩrwo nĩ andũ arĩa mathiĩte Mĩrũ moimĩte Nairobi na arĩa maumĩte Mĩrũ mathiĩte Nairobi. Koguo ũrĩa kũhingũrĩtwo mũndũ nĩ aroka na akagũra onakorwo no kamũcere kanini. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.